Minister wa maĩ Sicily Kariuki arauga ati ũteti ũtarĩ na kĩguni nĩguo wĩingĩrĩtio tabarĩra-inĩ imwe iria agwetete ciĩ matũra ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Commissioner wa Nyandarua Benson Morijo, makiuga ũteti ũyũ no wa gũcokia mũingĩ na thutha. Kwa hivyo tunaomba kwamba tupokee mradi huu ambao serikali yetu imekubali ifanyike na kusikuwe na upingamizi wowote. Hata kama kuna tashwishi mambo ya compensation, hiyo itafanyika sawa sawa. Tunakuanga na National Land Commission ambao watakuja kufanya evaluation. Kama mtu hana hati miliki, basi atatafutiwa. Hata kama wale wanataka kufanya succession ama ile kustaki kaburi, watasaidiwa na maafisa wetu wakiongozwa na DCC madam, ili wote waweze kupata stakabadhi zote ambazo zinahitajika. Tutakuwa huu ndio ule mradi utakuwa mkubwa na wa maana sana kuhusu mambo ya maji ya kutumia nyumbani, maji ya kutumia kwa biashara zetu, kupitia kwa kungu kwenda pahali yote weumirerie kulima na mambo pahali yote itafika kufika Oljororok na Ukalau, ingine pia tukiachia Laikipia. Nitwego twina gikeno muna tuturite tutetereire guku tondu atimia ni marwarire mahiri guku ni ndu wa gukua mai. Koguo ithe tukoragwo na thina muingi muno, tukagura nginya bunda igakua oigitahaga mai tumĩakĩra tukire guku tutituona mai tiga mare mare ma JM. Atongoria aya maritie hindi icera rĩa itũra-inĩ rĩa Peci Ndaragwa harĩa tabarĩra ya waki wa demu ya mai ratanya gwakwo, makiuga thirikari ĩrĩ cemba gũtigĩrĩra andũ arĩa mekũhutio nĩ kũrĩa tabarĩra ĩno ĩkũgerio nĩ mekũrĩhwo wega gũtarĩ ngucanio na ũguo kũmoria matikagĩe na wagagu. Tutaweka treatment plant ambayo itaweza kutoa maji kiasi ya milioni 15, lita milioni 15 kwa siku. Wananchi wa hapa watapata maji na wengine wote ikiendelea namna hiyo. No ona gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ wa itũra rĩrĩ ona gũtuĩka nĩ maragathĩrĩria rĩciria rĩa gwakwo kwa demu ĩno, ihoya na kĩmako kĩao nĩ atĩ matigekore magĩcoka gũcaya thutha-inĩ makĩgucanĩria marĩhi. Mũtũtwarithie na njĩra njega, tutikagĩe na hahũ tondũ nĩtwagĩire na hahũ TV-inĩ. Nĩ tondũ wa kuona demu cia Karĩmĩno na kũrĩa kũngĩ tukana ũndũ ũcio ũkĩrehe shida mũno. No mũngĩgĩũka na njĩra njega na mũtũrĩhe marĩhi maitũ wega, mĩgũnda na indo iria twĩnacio tũtingĩkorwo twĩna thĩna. Kũringana na andũ ndũĩ nĩo ene bũrũri. Rĩu njuge nĩtũkenete nĩ ũndũ wa maũndũ. Kũringana na Minister Sicily Kariuki, mĩhang'o ya kwamba kĩondo nĩ mĩambĩke na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kwanjia waki wa tabarĩra ĩno ũrĩa ũtanyĩtwo mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Na ndugu zangu hapa pia watanisaidia ndio kila mtu ajue tunaendelea, tumefika wapi na ni hatua gani tunapiga kuendelea mbele. Ndio sasa wakati tumepata ile bajeti, tukirudi hapa tutaanza kazi bila kusimama, tushalipa mwenye ako na shamba na project imeendelea. Demu ĩno ĩtanyĩtwo gũtambia maĩ taũni-inĩ cia Ndaragwa, Mairũ nginya Olkalau na oho gũtungatĩra icigo itiganĩte kaunti-inĩ cia Laikipia na Nyĩrĩ, ĩkĩruta makĩria ma cubic lita milioni 16 oro mũthenya. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũrenda ona tabarĩra ĩno ĩgĩkinyanĩrio ũthondekerwo barabara cia itũra rĩrĩ nĩguo kũhũthia mĩthiĩre. Tabarĩra-inĩ TV kuma itũra rĩa Peci Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.